mathanwa me kiondo kimwe matiaga gukomorania no makomorania ri ugithiaga atia na nituko ha tugigetha kihonia nigetha tumenye atiriri guguikara atia riria mwakorwo mwena guikania ni hamukinyaga mugatuika a kweheranira o hanini nigetha o mundu akihonia nguraro ciake na umuthi niguo tugwika tukirora maundu mau tugukorwo tukimurika nderetia uri andu mangiamba kweheranira tondu ni turakorwo tukiona maundu maracungirira maritu muno makiria andu makoraga na andu mageka ona maundu moru muno ona ciana igakorwo ikirehwo oho theinie kuguo tugukorwo tukiaria twina Dr. Julius na mutumia wake Dr. Jane na ni mohigirire muno maundu-ini ma relationship kana ihiko. In fact ni meko magitutariria ndikwenda kuga ni meko magitutariria mena PhD na masters ya miaka igana theinie wa undu ucio ngai kumenya o tugithie na mbere ni ndenda gufacirira mwena wa kimuhuko ngagikunengereria besha kimanji kagia ciringi 250 kihumonia nengereria tunengeria andu eri sofa kihumonia nengereria mundu umwe na nie ndukina andu nge eri akunengereria njira huthu muno makiria waigira thini wa paybill yako rekera 5703131 account name ugekira pata ugekira ciringi 100 5703131 ni huthu muno makiria account name ugekira pata besha ugagikira ciringi ciaku 100 no gakorwo ukirina kanyaga gukihotanira mbia ici gukonge kunengereria nie nonsizi wangethe guku thini wa Kameme TV kahinda gatakiri kuraihu kuguo gikiugo nigetha ngoro ngigutuga na mbia icio gakumenyithia ciege Greenland Housing Development Company Limited riu ni mara kwenderia buroti mwaki imwena wa Rimuru haria hetagwo Rwamburi Mutarakwa ni kilomita 8 tu kuma Rimuru town. Buroti ici ni cia 50 by 100 na thogora ni ciringi 500 besha kashi na no ukorwo ugikiriha o kahora haria urariha deposit na yo balance ugakiriha na kahinda ka mieri 6 kubuku buroti ni njira huthu muno makiria tondu no uhure thimu kugerera namba yao ya thimu niyo 0742819000 0742819000 na wafici ciao ikiri mwena wa Githuraigia 44 iguru wa Lexo petrol station kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana room ni 408 ugimacerera ku ni ukorwo ugiteithika kana ukimahurire thimu nigetha ukorwo gikia broti yaku kuria mwena wa Rimuru Rwamburi Mutarakwa ni Greenland Housing Development Company where plots are truly affordable. Mwiroreri wa Kameme TV te kuria marigu tukirika imwe kwa imwe ginya ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi tugakiyurania atiriri andu magikorwo makinyaniti handu makaigwa ni maratubania ri kana ni moigwo kamonoranitie ri mungieheranirwo ri ni mota kuhona na kihiko kyanyu gacoka gatuika gia guthie na mbere na ndikire wika tondu ni ici ndihota gutabania ndikire na aria mohigireire muno makiria na Dr. Jane na Dr. Julius. Good morning. Good morning. Gakena muno kumuona. Karibuni sana. Tukiambiriria maigaga ladies first. On have men in front get over to Jane and ladies. Thank you. Dr. Jane. Tugeithia. Ngide mwirori thini wa kamera ya mbere. Witagwo atia? Ugo tugithie na mbere. Mwirori witu ni ndakugeithia muthenya wa muthi na tugacokeria Ngai ngatho ni gukorwo hamwe nawe. Tukimenya he kaundu ukugaya na tukera Ngai na rikorwo muci waku arugama na uhande wegega. Karibu sana. Asante. Dr. Julius. Niko kweithia mwirori wa tabarira eno na njuge muthenya wa muthi ni muthenya mwega na ni muthenya wa kumenya kaundu karia kangiteithia kihiko giaku na tukuhope ati ni uria urathikia ni guteithika either kihiko kiagire kana gikorwo gikiega muno Ngai akurathime either we kiagire kana kiagirire muno makiria. Alright, na hiyo na ndagitari na tukianjiriria rio tana kirika direct-ini ya muthenya wa umuthi no nyende taririe mwiroreri ati one thing ni undu mwana korwo na ihinda iritu by the way ni kapo ni aria mtu aria mato mwana korwo na ihinda iritu thini wa kihiko kianyu no tuhe gathabari kuria mwakoirwo mugithii na mugikinya handu waku gatiriri ni kurabatarania tuhone na tukorwo tukihonia ona andu angi. Well, andu ingi no maturagira makona hihi tatuma matu-ini tugaikuruka guku ko life itu ni amatu-ini. However, tugereire haria o mundu ngiothe anagerera na miaka itu ya mbere ya kihiko yari miritu. Yari miritu piu. Ona ni ndaikaraga o ithueri mundu akeyuria ndahikirio na akoria ndahikirio niki.
kwari na ciũria icio na njĩraga mũndũ othe ũragerera hatĩka-inĩ ndarĩ wiki na ngamwĩra nĩ kũgĩa na ũhotani na kĩhinda kĩu nĩ twakoragwo twĩ na ũhoro mũritũ mũno wa kũigua kĩiko gĩkĩ rĩ niĩ ndeteire mĩaka 32 ndahikie ndĩ na mĩaka 32 na ndeoragia Ngai ndeteire mĩaka ĩno yothe njoke njage kuona gĩkeno gĩa kĩhiko. However onake noguo eyũragia nĩ twacokire kũgĩa na kahinda kamwe ga counseling na ĩgĩcenjia mũtũrĩre witũ tũkĩota kuelewa tondu mathĩna maitũ matiarĩ manene mathĩna maitũ marĩ rĩrĩ namba ĩmwe niĩ nĩ ndaigua mũndũ ũyũ ndani-understandaga nĩ ndaiguaga nĩ ndĩrenda kwendwo na njĩra ĩrĩa ndĩrenda kwendwo arĩa athuri arĩa rĩrĩ ndidakwĩrie nĩ ngwendete ngĩkũhikia na rĩu tondũ ndigĩcenjetie ndikwĩrĩte ũndũ ũngĩ niĩ na nĩ ndagĩrĩtio andũ arĩa rĩ nĩ ndĩrenda kwĩrwo kaingĩ nĩ ũnyendete nĩ ndĩrenda ka foundation kau rĩu tondũ tũnini ta tũu na kahinda kau gwakĩgĩa na tũ challenge twarĩ hau no gũtiĩrĩ atĩ na maũndũ tũngiuga gũtirĩ na maũndũ ma infidelity kana kĩ mathĩna maitũ marĩkwaga kũiguana na kũigua nĩ matanya maku makĩiko ndũramit hava tũrĩ o hau rĩ na tũtiĩrĩ pastors hĩndĩ ĩyo andũ nĩ makome na mathĩna ma mĩciĩ magoka kũrĩ ithuĩ tũkamarĩria tũtiraranĩria hĩndĩ ĩyo ũkamatara mũno na mũtiraranĩria no ndũngĩmenya mũthiĩ hamwe megũka gwitũ we woka tũgũkwarĩria tũgũkũhe attention nyingĩ tondũ niĩ nĩ ngũkwarĩria na kĩakwa no mĩeri ndĩgakĩra ũũ mĩeri yothe yathiaga ũguo na ihiko cikahona na kĩanyire neighbor okire na tiganĩte ihinda inene biũ kĩiko gĩgĩcokano ya twacokire mbucĩ twĩkĩanĩria tũkĩũrania karĩ kĩ haha na tũkĩona Ngai arĩ na rĩtana rĩu kuma tene na nĩkĩo ngoma rũaga na kĩhiko gitũ na rĩrĩa gitũ kĩokire wega rĩ tũkĩgana atĩrĩrĩ nĩ wega tũgĩe na ũgĩ tũthome tũmenye makĩria ũhoro wa mĩciĩ na mĩciĩ nĩ very broad na Ngai tũhe mweke twĩthi twĩka masters tũcoka tũgĩka PhD research yarĩ nene mathomo maingĩ mathomo manene inyuerĩ ndagĩtarĩ we ũthomeire kĩ we wa specialize na kĩ ndekĩoyo counseling psychology na theology na Ngai agĩtũteithia tondũ o hĩndĩ tũreka research ĩno rĩ nĩ ũrethoma we mwenyewe ukajiria ku understand na twekaga ũguo we tondu areka yake research yake thesis yake yari tofauti na yakwa ndenda ku understand niki athuri maumaga nja wa kĩhiko riu kahinda kau ngĩthoma rĩ no nda understand maũndũ mamwe riu ngakĩmwĩtaga mwe atoka wone kaũndũ gaka nda discover gũkũria nĩkĩ gĩtũmaga ndacoka ndarikana nĩ mĩaka 7 ya gũthoma ndũngĩndĩkĩria na sentence igĩrĩ riu twanjĩria twagĩka ũguo rĩ nĩ Ngai nĩatũteithirie tondũ o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩmenyaga rĩ no guo tũrathiĩ tũgĩteithagia mĩciĩ mĩingĩ tondũ riu no menya kĩhiko nĩ ta rĩmwe njuga nĩ ta ngari ũtoe gũtwara ngari ndũngĩhota kũmĩtwara he andũ matũraga fasting mĩaka na mahoya nĩ mega mũno no ũkaima ũgacoka mũciĩ gwaku kwa nĩ kũũru tondũ kĩhiko nĩ practical no hoe ti theory no tinde ũkĩhoya no waga gwĩka maũndũ marĩa makenagia mũthuri ũcio kana marĩa makenagia mũtumia ũcio kĩhiko kĩu gĩaku gĩtũraga gĩtarĩ gĩkenu rĩrĩa twamenye maũndũ macio rĩ Ngai agĩtũteithia ithuĩ kĩhiko gitũ gĩkĩhona tondũ research ĩrĩa tureka tukĩrutaga na tukaiga hanga nĩ tũrĩagĩra thĩna na at the same time counseling ĩrĩa twekĩtwo nĩ our pastors rĩ hĩndĩ ĩyo our pastors wa Bishop Alan Kuna na Kathy Kuna nĩ matũikarire thĩ magĩtũhe counseling nĩ tũteithia mũno no rĩu tũkiuga by the way they are still our pastors ona tũrĩ o pastors na nĩ akĩrathimo kũrĩ ithuĩ tũtanaingĩra ndereti-inĩ rĩ rĩu thaa ici no mũkahĩngĩcana Reke njuge atĩrĩrĩ mathano no na andũ maimĩte ndemwe nĩ mahĩtanagia na iga mathano merĩ matiga gwĩka atĩa no ũrĩa twĩka nĩ tũkorwo twĩna ũgĩ yani ona already nĩ ũramenya kũreact tondũ ũthomete psychology nyingĩ no ningĩ ũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũratuga kĩronda rĩu gĩkoragwo gĩ tofauti no rĩu nĩ twamenyire ta rĩu communication ũrĩa ũkwaria koguo ona tũkĩhĩtania tũmenyaga no tũkuona solution tene twahĩtanagia tũtoĩ atĩ hena mwĩhoko
Twaitanagia gwikage gwiguthuku. Umuthi riu tugukiaria uhoro wa andu kweheranira hanini na murekeri wakwa njega ni kiru gitagwo healing separation. Riria ni murwarite tondu ihiko andu ni marwaraga makarwara mwakorwo ni mwaumizana muno makiria mwita ni mukoragwo muki advocate kana ni kwagirire he andu makinya magatuika aya no meheranire mambe mahone magacokana ni gukinyaga tondu ni twendaga muno ithu ihiko cirugame na he handu niguo kiko iki kirugame ri no mwaka hambe agia na kindu igwitwo separation mwambe mweheranirwo tondu either hi hena kindu tungiuga na githungu violence kana tuge kwina haro muno kihiko-ini ni ugukora kundu ni athuri marahurwo na makahurwo view niko kugweteire twi handu kwi kundu twetagwo kwa borithi hindi ya covid na twathia police station yo kwa iria kugamia hiko tondu indo ni athuri mahuragwo muno na tietumia ne athuri tondu maikoria atumia hindi ya covid mucie manjia kumwira ikona matimenyaganite no ngoma kana kiwevu giake kanona ugakona atumia marahurwo ni tugaga atiriri handu ha mukoragana ri na kuna ni mwendaine ri abai mutigane tutige mugathi na mbere tondu mundu uyu uguo reigwa tendency no ri ni egukwehia mwiri na violence nditikiritio ko violence ni kindu kimwe tumatwire mundu atiriri niguo ambe uthi counseling uhoneri na uthi counseling umenye kindu twita anger management marakara maya maimaga ku toka ingine kwa mutumia kio no tumarakara na atiga ni mwega ndigenda kumutiga tukamura ameni ruto gwika ogwe mwambe muherano hanini athie gukura magego mangi abe athie eko counseling ya anger management oneke kana ni etikirite gucokia ngoro yake dudu na kahona how separation iko ina bata muno na tugatu separation ni iko ina kido ito time limit tiete no muike mu separated ateke hidaki no thie date eko na time limit na eko na discipline time limit ya hidari garatia no manya tari uguo ri no tuyetire number 1 separation ino tia guthie gucaria mutumia ungi asa na tia guthie gucaria tia guthie gora gwetha mutheo ungi nako ni time ya guthie gwicurania urore we uria tiriri niki kiuru na kiko giakwa na tuga atiriri kihiko niwe he kaundu ungika kiko kiu kiagire o turia dereva wa ngari no ithuke no he uria dereva ucio ona ngari irehete thina anginyitira ngari ona hote ku avoid accident ingimuraga na gogo twiga atiriri maita maingire tuga ati number 1 wirore we munyewe niki ungika niguo kiko giaku kiagire tondu maita maingi wonaga atiriri andu aingi makoni akorotana hindi ciothe ni kuorota uraiga niwe wikaga ndekaga ona ndandehagira cai ndandugagira nake wekaga ndanjiraga ciugo njega no kahinda gaka twiga wa separate ri ni uthi wicuranie we uria atiriri ni atia ingika kiko giakwa kiagire at the same time igakorwo ni kahinda ga kuhoya kirira tondu tuga atiriri especially ithu athuri tukonaga thina muthuri agigetikira ati no athikare the counseling aririo ni mundu ngi muthuri ucio ranjira kari we u kayekite atia kaye mugi atia riu thina ucio ni ukoragwo wi munene muno ta nie ngikinya handu ha kuga ni nguthie counseling ri na tondu ni ri twarire ri ngithie ngiuga ndenda uteithio ri ni ndeuragia riu ri nguthie kuyanika tondu athuri ingi metigite horo wa kuyanika ko kigatiriri kaka ni kahinda ka muthuri aikoni aro akona tiriri ni makihiko giki ni iguthira no athie kwi muthuri ungi orie kana athie kwi mutumia orie tiriri ingika atia mutumia wakwa akene thini wa kihiko giki koguo ti kahinda ga kwanjiria kuga ndathie ndi ukanjiria kurora tiriri tuku na tumia ngia kunja na handu haha ri no tuone hihi no andu eri hihi maikare thi mauge ni turenda kweheranirwo no igiko ni mundu umwe tugete riu we Pastor Jane ni urenda kwehera wambe weherere haya guthiaga atiri he pate muriga ni kwenda kweherera kaingĩ hau ni hindi hena mundu umite nja ya kihiko angĩkorwo part no ũngĩ no umite nja ya kihiko ri
na nä rigua kä hiko gä kä nä tå ngä aka rä na niä kä ronda kä rä a ndä nakio nä gä kä rä te gå tinda ngä kuona må thenya rä nä ndä rona hita tå tekåhota gwaka ngä kuonaga rä nä ndä rona ona ndirahota gå kuohera ngä kuonaga rä hau he må ndå mauga atä rä rä nä guo nä wagä thire njaä nä wagä kire å ä na tondå nä gwagä thire å guo na niä nä ngwenda gwaka kä hiko rä reke niä nyambe ndä menye gwä ka atä a tondå namba ä mwe andå ä makorwo mena mundu gukorwo wina case yo infidelity tumita crisis ni undu munene muno ni undu guthaa mundu psychologically ukamweheja ngoro akemena ona aro agicicio akarigwo kaende mucongia atia oko ni muthuri ego ugu akeuria kaende mucongia atia na ciuria ingi ndiku ko eko na kindu kia mundu ucio kiriku muno gia kwimena na ningi kinyo na kumena mundu uyu ungi tondu na kindu na thugu twita betrayal niguo mundu he handu amuhingica hihi wa mugoka igwo nima mundu ne ndimuthuire piu na tondu ndimuthuire ri ona agwitie caio kaigwo caicio andu kwenda kumusavu ukona guo na kaundu kake kanini mungihota kunyitirira ri riu ni kindi kathira biu hau andu ni umoneigaga atiri toni ni ndiraigua ria hana ri na nä ngwenda ona må ndå akwamba gå thi kå ndeithia gå cokia ngoro ä må karo rå gå gä cokia må kora menya harä a ndä gä ikaire rä na ndä aminire ngä atä niä ndä sawa rä tondå maita maingä ngomahenagia andå atä rä rä må thuri waku ima nja tondå waku ehe nä å ndå wä kaga kana nä ndå wä kaga aimaga nja tondå wa maitho gå korwo mahana å guo ta makahiti ona atumia no agä thiaga nja ona atumia nä ndå wa maitho bethe percentage ya atumia kuma nja thikå icio na nä gathi kå level ya thuri latest research nä gathi kå level ya thuri tå tige matukå marä atä no athuri maimaga nja ona atumia nä magaima nja technically na må ndå acoka wake na agatheka what a man can do and now they are doing it almost better riu ri tugakiuga atä rä rä tutikwenda mĩciĩ gwe na nĩkĩo tukona gĩtana gĩa kũmateithia matige kuma nja na mendane na matige gwetha wendo na nja however mũndũ rĩ hĩndĩ ĩyo wĩna kĩronda kĩu na nguraro ya ngoro rĩ nĩ choose no athure ti hĩndĩ ciothe no athure aigenie reke nyambe nyume reke nyambe thiĩ ndĩmenye reke nyambe hone reke nyambe thiĩ counseling reke ndĩyende reke hote gũkwenda rĩngĩ reke ona menye ndakũhikĩire nĩkĩ kana kuhikirie niki gikiona nyambe ngie na githimo gia kumenya atiriri hena wendo muiganu wa gwaka kiko giki ndina mahiga maiganu gwetha kumahiga ga separation kauga ko weka wira ucio Dr. Julius ira turari horo wa kweheranira ri nwe na twanakiona ona tugikora kaigere imwe mami akomaga rumu imwe baba gakoma rumu ingi iyo niyo separation niyo tari kana ni kuoya kaigere ni ndeta nonsense wa ngetheri ngwamba njoe kiria gigia kwa hihi nyambe thi handu hangi ni turari horo wa andu ni kweheranira biu kana ni gucenjia rumu kengwire do you know any can work okay taru he mundu igaga atiriri okiraga utuku mutumia agokira utuku ahingura ritho akora muthuri wake ahingurite maitho no kumurora aramurora makomete ita aikaire thi akimurora uguo riu akora atiriri akaigua ukora arecirio ndetweriku na riu hau ndararia no kuhingura hingurite maitho no kuhingura hingurite maitho uguo ukora atiriri he ihiko na maundu maria manekika ri ukona ni risk nene muno ikana mundu to ucio urakorwo okite tu kwa ikurora uguo koguo ri he separation ingioka ira mugiga atiriri ni ndamba guthie rumu iria nawe wambe ukome mwena uyu na ni in agreement muiguithanirie inyueri ni undu wa bata muno menya kira gikite uhoro wa ihiko ri andu aingi ni mapanikaga ukaigua mutumia ne kuga atiriri ni ndenda uhe time na nima mutumia ucio akihoya time iyo ri waga kumuheka time kau uguo ri ahota kuremwo ni kuhona kana ukaigua muthuri akiuga ati ni mani ndendo kahinda wambe ujerera nini tondu maundu maria methini wakwa ri no matume njike ngero handu wa wikara mundu ucio ukamurikanagia uru ucio ri kuiga ati ona kabothi ukome number 1 tondu wahota kurora ule muturire waku kora ati ndingicoka gwitu nima ndiri na mbeca cia mukawa ndiri na mbeca cia ukombora koguo ri ona kaba nyambe thi ngomage haria nginya hindi ria mundu uyu arihota tuhote kuiguana tondu kiria gwikaga ni atiriri ungitura wonaga kiria gia guturirie ri wahota gukorwo ugicira maundu mangi moru na tutireiga ati every tondu riu he mundu uthikiire ukaiga riu mutumia na yarumire ira separation ati gethame
Mamwe no mende guthama niguo mundu atinde agituma tu message atuma akaiga ni ndraturigo ukaiga ati chat na tuhiki uwe he maundu maria matuma mundu athama tika undu ati wokira kiroko uguo waimwo cai ukaiga ndathama ni haria uraiga atiriri ma turete kiiko gitu tukona kiiko giki no gikorwo ki risk andu no moragane andu no magerane ngero nene na riu he separation ingi uigwa mundu no athie agaikara handu tondu uria ndanona ri wahota kuona especially hindi hage na separation ri he value i developaga tondu he mundu ungiuroraga gwa kaiga atiriri na ni mutumia wakwa ri ni andungataga ni wa bata no mbere urona atari gindu gia kawaida ni takataka kana mutumia kaoro kwa na githuri kiu ni ko gikie githuri kiu uguo na utuka ni kiaragia uru ri nigioka ri he undu gendeithagia guko suddenly ukona value ika develop na riu gutuku ati no coke kwanyu aiko acha ino metekere no kombore handu na handu hau ri ure tukuga no mwaka kona rules ti ati ni wathie guikara ku tuike ati riu uriumaga nja haya ori urenda ni kahinda ga guthoma oko mwina ciana ri no mwaka muko mwagirira tete ciana ici ri mugo ci protect atia itikamenye kwina thina ndakigwa mirori wa Kameme TV twagithii na mbere kunina Dr. Jane na Dr. Julius tukiaria ciigiriri kwamba kweheranira riria morito moka thini wa kihiko ne ti morito makumwo zairocine kana morito wakiro ati anga ni urangirire hwai asa ni morito maria mathukagia andu Dr. Jane atugwetera no ukorwo hihi mwendo waku ni akoretwo agithii na nja no kamenya no wende kweherera nigetha wambe ukihone no na maundu mangi maingi moka mukaigwa mutiraiguithania na mutirahota guthii thabari imwe na ti ati mureheranirwo nigetha mutigane aca niguo wimenye withuthurie wiruria atiriri nie thini wa kihiko giki jangeire atia gukorwo kihiko gigitarutite wira ngakuririkania muno makiria twi thini wa Facebook live na no thie hau uikie muhwa waku urie kiuria tondu tukiri na andu mohigirire muno thini wa ndereti ino niguo tukorwo tugiteithia na tugikihonia micii itu na tugihoragia micii ngakurikania ni nonsense wange then ndathi na bena gukurikania ndirakunengeria kimajika kia besha ciringi 150 besha farifari nije besha oge nyijuge igenegerwo isigamba guthie wikira full tank tondu maguta ndiraigwa makiaizete kuhaisa we ungikate na ciringi 150 no ikorwo iciaku thutha wa kahinda gatakiri kuraihu ni guthie kuria thiini wa M-Pesa ugekira pay bill ya 5703131 ugekira account name pata ugekira ciringi 100 5703131 account name ni huthu ni pata na besha ugekira ciringi 100 na cigage guciarira ciringi 150 kugo kihanyuke wiki ogwo nigetha ukorwo ugikihotanira besha icio tugithie na mbere na kwarania na ndagitari guku thini wa Kameme TV ndira kumenyithia ati Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ino ni kambuni itongoretie he uthondeki na wendia wa mabati ginya ikaheo Excellency Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 he gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga mena mithemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated na ni magiukaga na marangi matiganite. Ningi ni magithondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku na makurehagira haria uri handu Kenya handu yaruma hatari na marihi ma transport na makunegagiria na thiku nya tu wa mahe order yaku no uri 50% deposit icio ingi makinya mabati gwaku ugakiriha gutire kambuni ingi ikuheaga utungata uyu tiga kambuni ni ya Penta Mabati Factory ningi no uri hage okahora na wakirikia ri makurehere mabati maku ungienda kwaraniria na Penta Mabati Factory no umahorere thimu kugerera namba yao ya thimu 0700883399 0700883399 kana 0711883399 ningi no umandikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke nyumba ni mabati ni Penta araniria na muthenya wa muthe nigetha ugite nyumba yaku na mabati mena gikiro kia iguru kwa ihinda riri ke twambe tugikunde tumae ni twarie muno makigie tugicokereria ri ni twero riria muraheranira ri ni hakoragwo na discipline kana hakoragwo na mawatho maria mukuga muige nigetha muhote ona gwikorwo mugicokerera kihiko-ini giki tondu twanakiona hiyo na ndagitari ni gutwira andu maneheranira ningi gathie uguo kinyuite mai tondu wa kwaga wifuatirira mawatho mari twambe tukunde tumae na gicokereria ni gikunengeria mbeca icio ndakutariria kuguo kihanyuke wiki ogwo ni guku thini wa Kameme TV tafarira tingi ni yari kiratha.